tuige thayo na Ngai ni akenagio ni thayo tukuga ni wega muno mono maundu maria tungigweta ithuĩ ta mabishop ma Naikuru ati Kenya ni ya Ngai na Kenya igie na thayo na Kenya iturio ni thayo. Thank you muno. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu gutwo Ngari wa Kamau ni ritana aria mabishop kuma kana atungatiri kuma kaunti ya Naikuru kuma kanitha matiganite thiini wa kaunti ino makiuria muingi thengia ya itua ria gukori ukirekereria muthenya wa umuthi kana mathaini macio mathathita ni igoti tugiru guku bururi-ini muingi o mwena uria ungikorwo hi ukinyita mbaru kurigana ria itua rikori guthi na mbere bako magithingatithia thayo kuona kuri ona bururi uguthi ko guthi na mbere na mathina maria magomire bururi tuguthi na mbere gucemania namo oturi ota muingi wa bururi uyu hatari guthurima kana hatari gukurana kana hihi uri wa mohoriku macio nimo turi namo ihinda-ini riri kuma kaunti ya Naikuru maria meguthi na mbere na kuriruka kuma na haha na hiyo na hihi riria igoti rikori kianira itua riario no turithi na mbere na gukumenyithia uria maundu megukoma makigarirwa kuma kaunti ya Naikuru no ihinda-ini riri korwo ngicokia mwaro muno wa studio kuri mundu gutwo Ngari wa Kamau ritwa riakwa Ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Kune kaunti-ini ya Naikuru mwiroreri wa Kameme TV wa Ng'ombe wa Maina gikiaraniria na atungatiri na atongoria makanitha thiini wa kaunti ya Naikuru na utongu wa gikigwa ritana riao ni ria thayo no horeru Kenya magithi na mbere gweterera itua riri ria majaji mugwanja a igoti ritugiru guku studio tugithiite na mbere kwaraniria na wakiri Boroma Shua na hihi wakiri tukumurikaga mamwe ma maundu maria kana hihi no wambe gwete kaundu ro kanini tukegi thayo tutanakiingira ikinya riu ringi. Ogwo igua Kenya mabishop makiuga na Kenyans marenda andu marenda thayo tondu bururi ndungirie na mbere kana turaria socially economically ona taimi guku media tari ko gutire nayo ndungihotire guka tutingihota guka guku kwariria Kenyans ko tuge thayo ni kindu kia bata no njuge na ni wega tondu kuri andu maroigaga ihireke gutige guthio igoti-ini petitioners kana laira andu mathiri igoti mahititie icio ni procedure kana ni profession cia watho kana constitution ira twahitukirie na ni yahitukirio ni andu aingi muno over 60% makiuga reke tukinyaga makinya macio tondu nigetha tumenye ura gwathire mweri kenda rira andu mokirire tene muno andu milioni 14 plus kumira gucagurana he mundu wetagwo former na niega kuhuruka Ngai muige handu hega heriri wetagwo Desmond Tutu ali Archbishop kuria South Africa oigire tutingikorwo twina thayo tutari na kindu gitagwo truth truth irehaga justice na justice ikarehe thayo koguo riria wamenya truth ukamenya kuri ria waikirie wino Ngari wa Kamau muthenya ucio woimirire rucine tene muno ugithie does it count tondu ringi kungithie gukerwo ni tukenda thayo muno no nduraheo kihoto giaku na wi Kenyan na constitution rigano duramenya kinyo ria gwathire no ungiuka twirwo ni majaji kwi maundu mathire no maundu mathire ona koguo njuge na ni tukoretwo tukira Kenyans majaji maya kwi maundu meri kana matatu magika number 1 no ma confirm githurano kiari kiega koguo mundu gwitwo president elect ehitirio na giro kuhitirio I think 13 mweri wa September ikugikorwo gutire na ni atha kugituika githurano nikioneka ni kiega number 2 githurano no gikanjo igwe ni gwatuika ni giakanjo gutuike gicokerwo na kuringana na constitution giacokerwo kiagirwo equally within 60 days iyo ni mieri yeri githurano sio no ni mundu gwitwo the petitioners tondu makiri mundu gwitwo Raila na Mathak ni moigite kungioneka no gituike ne makundikirio ki winners no lu ni gwikoretwo kwina ciuria nyingi muno tukiuria twi mawakiri tondu one of the mahoya make ni kuga ma commissioner maya kana IBC ni arutire wira muru muno itongotio ne chairman koguo andu makoria no uge ogwo igoti ringio na andu ani mahitirie no ucoke tuike ni watuika ni wa benefit kana ni wahota kurira kindu riga gitiari kiega we are not very sure kana igoti no riuge tondu niwe na gutina gikwo kura itina tarwo ordinary court ni guratarirwo guracokerwo nigetha kuoneke no wacindire hiho riu no riheanwo koguo njuge kwin maundu tura expect na no iwe kwerwo githurano kiari na irregularity na irregularities no itikinyite kiwango gya ku affect the final result ira ciaheanirwo no ni hindi turari gukuna tukira Kenyans kindu kimwe tu ingienda kuria Kenyans in future ogwo Kenyans ni marenda kuga undu ni muige na ngoro emwe ndirageria kuga atia tugirikana githurano kia mundu gwitwo Moi wa Kibaki na Uhuru mwaka wa 2002
Kibaki acindire na kura nyingi muno na gutiri mundu ahotire gwika atia no handu ha munari mugatigana ati andu ni Kenya mutaramenya mugiuga tondu Kenya democracy ya Kenya na Africa ndirakura ta kuri America no ririkane githurano kia 1992 kia mundu witagwo Bush na Al Gore nwe wali deputy nwe wali vice president wa mundu witwo Bill Clinton na mandi tukura matiganite itakinyitie magana meri kuria Florida koguo iga riria andu muiga voice imwe mukoiga turenda nungali wa Kamau tutirenda mburu wa macio tungiri tutuike twatigana niwe system ya Kenya na most of the African countries ikoragwo ya winner take it all. I mean we washinda go nungali we niwe washinda niwe woya thirikari niwe kuform thirikari riu nie na ndirari namba igiri no randigeta na kura 50 orari na milioni 9 na ninganyita milioni 8 na ngiri 950 riu nie ngeru thie gwitu gitombo thie ngakameka na ngaruta wira wa gutua kahua no tabu ngidi kuruta Rwanda tariu ungithie makoro magayanite ogo ni taite ogo kinya ni opposition ukaigwa gite mundu munene wa senate no kuheo andore makaigwa niki ni it's a win kind of a situation no issue no gakorwa ati wina baigire you are very na gwiciria ni kurigana tucirete guku ringi nawe kindu kimwe BBI yageragia kuhonia ni kindu kiu tatu ni gite ongirio twike namba igiri ino ni gwatwikite ni kwina gite kia prime minister kwina two deputy prime ministers ni gwatwikite mundu gutwika namba igiri ni gutwika leader of the opposition na ni agurikinyete kirio ukorwo na shadow cabinet ni agurigo ni mundu wina ni araheo kinya wabici yake mundu ucio nduna mwira ati ni uracagurutwo ni andu aingi muno tondu tukinyite taliu na diu no ngalia is very sad bururi ukoragwo ugayanite maita meri ono mundu whichever way majaji mekuga nuri ya bururi ni kuigwa iki tondu ngikirwa kurairia taliu difference ya kurairia nigetha mundu gwitwo president elect Ruto arege gukorwo agitwikania kinya 50+1 difference ni kula 2,69,000 koguo kona andu ni maraigwa ni twatigwo twiki so we need to work as a system tukagia na win-win kind of a situation no mete handshake no mete tawdronire mundu gwitwo deputy president kana president elect ya cagurwo ndonire aria aragira andu mekuria mwena wa rugogoro wa Kenya kia magetagwo UDM maragia na handshake ndio ni agira mundu aracaguritwo kuria Githumo ugwitwo Ching maragia na handshake ndona ni athie kuria Meru aragira mutumia aracagurirwo governor maragia na handshake tutigota kumenya void na ndirendire Kenyans handshake ya biririe ni ngai wa biririe handshake riria twalire kuria Garden of Eden na tukihitia ngai niwe watureheire his son nigetha tugie na reconciliation tugie na handshake nigetha twike atia tuote ku enjoy his glory ungiroma Bible he mwanake wa werire agairwo indo ciake ciothe na akigairwo na agithie na mwanake ucio riria rire na niokire ona muru wanyina te kwenda magena na handshake iria gikatia makigana handshake nigetha atuike ki part and parcel of family yo ona hititie muno ungiri kudutagwo America mundu wetagwo na niwe most celebrated president history ya America wetagwo Abraham Lincoln Abraham Lincoln yarugamite na kia magetagwo Republican na riria cindire mundu uria macindanaga nake wa democrats magire na handshake nigetha matware ki bũrũri na mbere ugiuka mbere mundu witagwo Hillary Clinton ni kurikana magicindana na mundu witagwo Obama na kiama kia Democrats na Obama cinda Hillary niwe agitagwo no mwite dynasty tondu akiumita family nene muno mundu wa kere president na influence nene muno thini wa kiama kia Democrats ni magire na handshake na kimutua secretary of state haha kienda South Africa ni kurika mundu witwo Nelson Mandela aikitio ni kiama kia De Klerk njera miaka 27 oima Loben na iradio kani urite rimwe ndi gutwara uthio ngithie kuigwe mundu ucio ikarete miaka 27 marire makigia na handshake for the sake of South Africa koguo handshake no nginya ona mundu uria ugucinda ni gukurio how do we bring Kenyans together nigetha ati nungario kaigwa party yake ati kurire ya kukuria uraikirie nduraigwa ati ukaigwa development ndigurie kukwanyu inyue muroneka ta muria ndutori mutina cagura president uraigirire ko ni tukona tucoke magomano ma farafara ura isai aro igatudie magomano ma farafara turie how do we move as a country abonyeterere ro hau wakire gwiciria tuguthie twigutinagia ro hani nigetha tukihota ukinyitara na andikite wa mohoro na kwa hinda riri muroreri wa Kameme TV ndirenda tunyitanire na Kimani wa Ngũnjiri uyu akire igoti-ini hirito geru riria rigikiambitwo igoti-ini ria Milimani guku kaunti-ini ya Nairobi. Kimani, maundu mwena ucio mahana atia na muno makiria gwagioka ni ugitiri?
Kimani wa Ngũnjiri Aikũrũ nũranyamũkĩra maũndũ matariĩ atie mwena ũcio. Thengiũ mũno Nũngari wa Kamau na ngagĩkũgeithia mwena ũcio wa studio na nĩ matogu wakorwo ũkĩgwetania atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twambĩte hema citũ gũkũ igoti-inĩ itũgĩru mwena wa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi. Gũkũ nĩkuo maitho mothe marorereirie maitho ma bũrũri na make mabũrũri nĩkuo marorereirio nĩguo majaji mũgwanja kana acirithania mũgwanja arĩa mehokeirwo gũkorwo marĩ a igoti itũgĩru makorwo makĩheana itua rĩa kana hihi President Muthure Dr. William Samoei Ruto nĩ egũkorwo agĩkinderwo na gũkorwo arĩ president wa gatano wa bũrũri wa Kenya na kana hihi bũrũri waya gũkorwo gĩcoka gĩthurano-inĩ kĩnene thutha wa ihinda rĩa thikũ 60. No mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa maũndũ marĩa maragĩtanywo kana hihi marĩa ona makĩyumĩririe kiumia gĩthiru hĩndĩ ya gũgĩthikĩrĩrio gwa cira, reke nyambe ngũcorere mbica ya ũrĩa gũkũ gũikarĩte na torĩa tũrakĩiguire riboti ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ rũhonge rwa borithi nĩ atĩ haha hakuhĩ na Milimani kũrĩ na mĩkana ĩheanĩtwo ya atĩ andũ matibatiĩ nĩ gũkorwo magĩcokanĩrĩra haha ũguo hakuhĩ na igoti rĩrĩ rĩa Milimani, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũkĩrĩ na maabitha a borithi arĩa makĩigĩtwo cemba toguo ũrakĩamũkĩra mbica icio ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Milimani arĩa makĩigĩtwo cemba nĩguo makorwo magĩtigĩrĩra atĩ gũtikĩrĩ na andũ gũcokanĩrĩra gũkũ guo hihi na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ mangĩrehe gĩthagathago thutha wa itua rĩa igoti. Na gũkĩrĩ na barabara citiganĩte iria cihingĩtwo o haha cithiũrũrũkĩirie igoti rĩrĩ rĩa Milimani. Harĩ na barabara ya Ngong ĩrĩa ĩkĩrĩ o hakuhĩ na igoti rĩa Milimani, hakĩrĩ na macamanĩrio ma barabara ya Haile Selassie na Kenyatta Avenue onacio kana ona macamanĩrio macio no makĩhingĩtwo. Hakĩrĩ na barabara ya Cathedral Road ĩrĩ o hakuhĩ na igoti na hakĩrĩ na First Avenue ona no barabara ĩrĩ o hakuhĩ na igoti, na barabara icio ciothe nĩ cikĩhingĩtwo nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ngari kana hihi a Kenya gũkorwo makĩriũnga na njĩra ĩtarĩ na mwerekera hihi na maũndũ mangĩgĩcoka kũrehe gĩthagathago thutha-inĩ ũcio. Koguo gũkũ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra njega, Akenya magĩeterera atĩ wona ciahanda thaa thita cia mĩereho acirithania acio mũgwanja nĩ magũgĩkorwo makĩheana itua rĩgiĩ mwerekera ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩrora. Na kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩ tũrona ona hihi mawakiri arĩa tũrakĩonaga kiumia gĩthiru thĩinĩ wa igoti a mĩena ĩtiganĩte, mawakiri ya mwena wa gũthitangana, mawakiri ya IEBC, mawakiri ya mwena wa Dr. Ruto tũtirĩ tũramona gũkũ magĩkinyia. Koguo nĩ ta gũkiuga atĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gweterera, no igoti nĩ rĩrĩkĩtie kũheana mathaa na rĩkauga atĩ thaa thita cia mĩaraho nĩguo itua rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩkĩheanwo. Ririkana kwĩna acirithania mũgwanja, mũndũ gwĩtwo Nũngari no wega ngorwo ngĩgweta hau ũguo tondũ no tũgũgĩkorwo tũgĩthathaũra hihi namba ici cia acirithania cigũkorwo cikiuga atĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau, reke ngorwo ngĩkũririkania mũndũ gwĩtwo Nũngari atĩ cira ũyũ ũgĩũka kũhandwo warĩ wa kũregana na moimĩrĩra ma gũthurwo kwa Dr. William Ruto arĩ ta president wa gatano, na nĩ akĩanĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na mwena wa Azimio hamwe na andũ angĩ kana ikundi ingĩ citanyihĩire 6 cigĩkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhotani ũcio. No gwakĩrĩ na macira mangĩ merĩ marĩa na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ matiakĩrĩ ma kũregana na ũhotani wa Ruto, no makĩhandĩtwo gũkũ igoti-inĩ. Na rĩrĩa acirithania maikarire thĩ gĩikaro kĩa mbere kiumia gĩthiru mũthĩ wa kerĩ nĩ magĩkorirwo makĩheana mwerekera wa ũrĩa cira ũyũ ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩrio, na haha nĩho macira merĩ mateanĩirio na magĩgĩtigara macira mũgwanja harĩ macira 9 marĩa mahandĩtwo, na macira maya mothe matigarire mũgwanja mũndũ gwĩtwo Nũngari mothe makĩrĩ ma gũkĩregana na ũhotani wa Dr. Ruto. Na koguo nĩ gwagĩbataranagia mwena wa Ruto ũgĩkorwo hihi ũgĩtetera na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na ningĩ ona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC onayo no yakĩmũrĩkĩtwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ĩkĩrĩkana atĩ nĩ yagararire mĩtaratara na mawatho marĩa magathĩkĩtwo megiĩ ũrĩa gĩthurano gĩbatiĩ nĩ gũkorwo gĩgĩtabanio. Na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati mũndũ gwĩtwo Nũngari onake no mũndũ ũngĩ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno, na nĩ tũronire nginya cira ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩ arakorirwo akĩgwetwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa hihi angĩkorwo anyitĩte mĩgwate kamĩtĩ ĩno ya IEBC na kwĩgathĩka mahinya mothe
na nä tå gå korwo tå gä eterera itua rä a igoti rä gå korwo rä hana atä a rä ngä mainie na ndeto ä yo. No reke ngå ririkanie no ngari harä na maå ndå kenda hä ndä ya gä ikaro kä u gä a kå heana mä taratara marä a magwetirwo nä igoti marä a magå korwo makä rongorerio na nomo tå gå korwo tå gä tanya atä acirithania aya mũgwanja magå korwo makä heana itua rä ao rä gä mainie na maå ndå maya kenda. Na å ndå wa mbere warä nä kana hihi mitambo iria yahuthirirwo ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni yakinyaneirie ikiro iria cibatie na kana hihi ikiro ici no cietikirie gukorwo ati githurano kiri kia waragania. Ucio ni undu mwe wa maria magukorwo makimurikwo na njira nene muno na ni makiaririirio thiini wa igoti riri mawakiri a mwena wa Azimio. Reke ndimete a mwena wa Azimio no korwo makiri ikundi citiganite no muoroto wakiri umwe ni wa kuregana na moimirira ma githurano giki gia tariki 9 mweri muthiru na nä twakionire makigeria kuonania uria hihi mitambo ino yahuthikire uria hihi ona yathogirwo gukagwetwo maritwo ma amwe a raia a kuma mabũrũri ma nanja na muno makiria tukiaria uhoro wigie bũrũri wa Venezuela. Nĩ kumenya ati kambuni ya Smartmatic niyo yahetwo wira wa gukorwo ikirehe macini ici na ningi gukorwo igicitungatira na njira imwe kana njira ringi. Na koguo mwena wa Azimio ni wakorirwo ukigeria kurehe mateta mege mainie na ati hihi mitambo ino ni yathogirwo na magakigweta maritwo ma amwe a raia acio aria ni akuma bũrũri-inĩ wa Venezuela. Na undu wa keri uria wakorirwo ukigwetwo ni igoti uria ugukorwo kana uria waciireirwo na itua rigukorwo rikiheanwo ni kana hihi mitambo ino ni yathogirwo na njira imwe kana njira iria ingi. No twakionire mwena wa Azimio ukigeria kuonania uria mitambo ino hihi yathogirwo no naguo mwena wa IEBC manyitanire na mwena wa Dr. Ruto magakionania gutiekire no ndu tocio ni tugukorwo tukiona igoti ni ati ari gukorwo rikiheana itua riu. Undu wa gatatu wari ni kana hihi ni kwari na ngurania fomu cia 34A iria ciagikirirwo thiini wa rurenda rwa IEBC ukiringithania na iria ciatwarirwo na njira ya imwe kwa imwe thiini wa ceceni cia utari wa kura. Nĩ tũgũgĩkorwo tukiona kana hihi kwĩna ngũrani. No ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Nũngari Azimio nĩ marehete ceceni ta 41 iria maũrĩtie igoti atĩ moimĩrĩra makorwo makĩrorwo kana hihi nĩ mahanaine na nĩ gwakĩheanirwo riboti ĩrĩa yacokire ĩkĩneanwo thĩinĩ wa igoti na gũtiakorirwo kwĩna ngũrani ya mathabu ma kura iria ciakĩrĩ thĩinĩ wa fomu ĩyo na kura iria cigĩkĩrĩtwo thĩinĩ kana mathabu ũrĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa fomu ĩyo ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa IEBC. Na koguo nĩ tũgũgĩkorwo tukiona no nĩ gwakĩrĩ na maũndũ mangĩ marĩa makĩyumĩrĩtie marĩa monanagia hihi gũgakĩaga fomu 34A gũtikĩrĩ harĩa thĩinĩ wa ithandũkũ gũkaga ibuku rĩa kerĩ rĩa gĩcabithĩtio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũringana na mĩtaratara ya gũgĩtabania ithurano. Hihi maya mahota gũkorwo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa acirithania magũkorwo makĩrora nĩ atĩa gwagĩthire gwagĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa mamwe ma mathandũkũ ma ũikia wa kura thĩinĩ wa ceceni icio 41 matiarĩ na fomu icio cia 34A na indo ingĩ haha na harĩa cigakorwo citironekana. Nĩ tũgũgĩkorwo tukiona nĩ atĩa igoti rĩgũkorwo rĩkĩheana ndeto ĩyo ũhoro wĩgiĩ gũtĩrio gwa ithurano cia imwe cia kaunti na imwe cia icigo cia ũmbunge. Mwena wa Azimio kiuga atĩ ino nĩ njĩra ĩmwe yatũmire mahinyĩrĩrĩke na njĩra ya aikia a kura arĩa meyumĩririe na nĩ magwetirie oro gũkũ igoti-inĩ makiuga atĩ ĩno nĩ yanyihirie ithabu rĩa aikia a kura arĩa meyumĩririe na gĩcunjĩ kĩa 4 nginya 5 harĩ igana. Na nĩ tũgũkiuga atĩ korwo aya nĩ meyumĩririe kũringana na mwena wa Azimio hihi nĩ mangĩahotire gũkorwo makĩongongerera kura na rĩngĩ magĩkinyie gĩcunjĩ kĩu kĩrakĩrĩkana kĩa 50 kuongerera kura ĩmwe ta ũrĩa gatiba ĩgĩbatarainie. Na nĩguo gũgĩkorwo gukiri na undu ungi uria gukorwo kimurikwo wigie kana hihi ni kwari na ngurani gatagati ka kura iria ciaikirio gatagati ga kana hihi kura iria ciaikirio ahuraniri a giturwa kia o president ukiringithania na iturwa ingi iria ciagĩikĩirio governor senator giturwa kia murugamiriri wa atumia giturwa kia MCA ni gukorwo gukiringithanio guo kana ni kwaumirire nderetio na njira nene. Mwena wa Azimio ukigeria kuonania mathabu ukageria kuheana mathabu ma njira ĩno kana njira ĩrĩa ĩngĩ na gukiuga atĩ hihi harĩ kura 69,000
kura 69,000 iria matiganite nacio niguo eri kana umwe wao akorwo agikinyia gicunje kia 50 turuma na kuongerera kura imwe. Marakiuga ati kura icio ciothe ni cingiahotire kuonekana na njira imwe kana njira iri ingi, na ciragituika ati hihi mwena uyu ungi ni wakiongereirwo kura kana ni wakiri na kura nyingi giturwa-ini kia president. Ni tukuona acirithania uria magwikorwo makiuga na kana ni kwari na mitaratara ya gararirwo ni IEBC, na haha niho IEBC irakuithirio murigo uria munene ikerikana hihi ni agararire mitaratara na njira imwe kana njira iri ingi. Mawatho hoka ni uhoro wigie ona gucabithia imwe cia notithi cia ngatheti mbere ya githurano na maundu mangi matiganite maria makekorirwo makigwetwo igoti-ini. Ni tugwikorwo tukiona ni atia igoti rigugikorwo rigitua. No haria hakuweire mburi tatha mundu gwitwo Nungari ni kiuria gia kana hihi gatagati ka ahuraniri aya eri aria ni ahuraniri anene githurano-ini giki ni hari umwe wao wakinyirie gicunje gia kura kana gicunje kia 50 hari 100 na kuongerera kura imwe toria gatiba igitariirie. Ni kiuria gigukorwo gigicokio ni acirithania 7 na ni makikorirwo na ihinda aria gugithikiriria cira uyu. Riu tutanyite ati hihi ni either Dr. William Samoei Ruto akorwo agikinderwo kana hihi ureke kuringana na gicunje kia 138 gia gatiba ya bururi uhotani wake ukorwo giteanirio na bururi ukorwo gicoka githurano-ini kinene ihinda-ini ria thiku 60 na angikorwo hihi uhotani wake ni ugukorwo ugikinderwo ni ta gukiuga ati kuringana na gicunje kiu ndagweta kia 138 ni agukorwo akihitithio gutuika president wa gatano wa bururi wa Kenya ihinda-ini ria thiku 7 kumanagia na umuthi. Ihinda riu riragwira tariki 13 na ne kiumia giukite muthenya wa keri, na koguo no gugithie na mbere na gweterera na itanarikiria no ngarire ke ngoro ngigweta ati igoti riri ni rimurikitwo na njira nene muno na makiria acirithania ya 7 ni magwikorwo makigirirwo ratiri-ini na njira nene muno. Ririkana ati mucirithania munene Martha Koome akiri ona ihinda taria mwaka uguo mwaka umwe kuma riria akiingirire thiini wa wabici ino ari ta mucirithania munene, na koguo maitho maingi ni magwikorwo makimurora ni ati agukorwo agitua itua riake, na riri ni itua riake ria keri rinene rigimainie na uteti wa guku bururi-ini. Ririkana ni erigite gutongoria acirithania ya gutua itua rigimainie na kana hihi mutaratara wa BBI no arumireire watho kana ndwarumireire, na koguo maitho mothe magugithie na mbere na kumumurikithia na kumurika acirithania ya 7 niguo kuona ni ati magwikorwo makiheana itua riri, na ithuĩ tuguthie na mbere na kurumanira na uhoro uyu tumenyere tugitigirira ati mwiroreri wa Kameme TV ni arawamukira uria na riri urahanika. Nĩ ngatho Kimani Wangũnjĩrĩ nĩguo twĩthathaũrĩra maũndũ ũrĩa magĩtarie mwena ũcio wa Milimani kũrĩa gũkĩrĩ ciikaro cia ihinda cia majaji 7 a igoti rĩtũgĩru arĩa tũgĩetereire kwambĩrĩria thaa thita makorwo magĩkinyia mwena ũcio nĩgetha makĩrekereria itua rĩao rĩa mũthia rĩkĩgiĩ macira marĩa maragĩkĩhandĩtwo magũgĩkĩregana na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa president. Tutanakinyitanĩra na wakiri nĩgetha twĩkĩmũrĩke mangĩ makĩgemaine na ndeto no reke nyambe ngũtware kaunti-inĩ ya Embu tunyitanĩre na Dennis Fundi ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kwaranĩria na mũingĩ wa kaunti ĩyo. Dennis Fundi, ngĩhoka nĩ ũragĩkĩnjigua na kaunti ya Embu nĩ kwega, maũndũ matariĩ atĩa mwena ũcio? Nwega muno nongarwa kama uwe studio mbuge ni thini wa thoko ya Manyata na guku mwingi wa thoko eno kana wa mwena uyu watakenya ria engire metererete na mwirigiriro munene ituria gotiri karuri ya Kenya igumire maundu ria itwari rigi cira wa giturwa gya president na mbuge kwa mithenya 3 ni marakoretwo makirumiriria cira uyu na mbuge kavindari gaka ono tondu menete mita akenya ria ingi ningwenda kurangigwa mawoni mao niguo kumenya weta we uyu mwikari wa Embu weterete wa muri uvianatia kumana na igoti ikaruri ya Kenya. Vae marieto ambeta kumbana ni Kinyua kana Kinyua Makara chairman wa Manyata Market. Tuna mwirigiriro munene muno igure itwelele kuma thiini wa Supreme Court ne tondu tuyekaru tukirumagiriria na tukona ati kathina karia majaji marakoragwo makiaria kuratuika marikia kururia polling stations ile ya nanganja iratuika gutina wei wathiisaga na mbere. Koguo twina mwirigiriro ati uvotani wa Ruto kana mheshimiwa wa Ruto no kuthii na mbere na gutuika nikio kuthii na mbere na kwathana wana gutuika kila ningivo wa ekari a Embu wana makiria ekari onthe a Kenya ni ati wana wakorwa itwenu wale kuma tugutwirigiririte ni twagio no korwa tukiganira
ni tondu kwina maundu mengi maraririwa tovoro wa ukorwo ati kwina process that is na mbere wega kira kiothe kaumira tukoe tukimenya Kenya ni yetu tuothe tuige thayo ni tondu guti mundu wage no kwa tukiwa ati aume Kenya kana ule wengine agekarekanya nwega muno ngorongeraniria na mwikari wengi twambirite na marito maku wita mwikari wa Manyata ureterera wa muri uviana ate kumana na igoti karuri ya Kenya. Okay, marito makwa mbetagwa Peter Muriuki ni nungamirite Manyata ni nungamirite ndo metagwa people with disability na kuringana nanie tweterete itua ria goti tondu cira no wavirio gotire ni murengo wa Azimio na ni twiguite makicira riu kira tweterete itua ria goti wanakora ringi mundu no reterete mwena wa Azimio cinde kana wingi wa Kenya Kwanza nyine ngiuga ni tweterete itua ria goti gutua andu metikire itua ria goti tondu goti riria Supreme ni ria goti ria mwisho na ni ria gutua itua ria mwisho ngai akina murathima wega muno ndomereri ra kanyerirwo ni ekaria Manyata ni ndomereri ya thayo ana ukorwa maumira maria magutuiwa kana cira uria gukwamurwo ni goti te makorwo makiguithane na rio atwa mundu guothe wa Manyata kana thini wa county embo ukorwa agitikira wa muri ucio goti nene na kavinda rika ngora ngiarani na mwikari wengi wina maoni ngorani na mumatuika makurutwa niene maoni ngorani tondu tuthite kuthie kuroria njanji varaire ni ndi muthomeru njanji muno no twathi kwari na ndogo kumarauga ne ruto gucinda ege makonera iro gucinda kamera muti mwe njanji niyo magutua cira tondu tutirite kwena TV no ratona kuma yathokiaria no twetere wa musi wego turiwe nene tutigotunira cira na vengi andwa ana tukatangaza mundu wengi acindwe guta kwa cindwa ndakarete thina tuno akarete thina Raila na Uhuru ni macoki makivina gotire makithicokera ithurano na matia marwa na roma rivura maveveru na maundu mao na andu acio macoke thirikari me vamwe koguo tu tutukwa tu mwananchi tukaga tu thina ri muno koguo tu twerere muvira kivaro tu na kutu masambiki o matwarana kuma gutwarana ni sawa sawa tengorangera na mwikari wa muthiga tambirite na ritwa kuno regure muthenya wa igoro president muthure William Ruto na ugeranya gwitikira maumirira megoti kana uria gotiri gotone gwitikira maumirira wa muri waguo makire no guo na Raila Odinga no raugirwa nake ni akukura kiganirira na uria igoti rigoro rikiamura mundu mwita mwikari uramosatia na ringi ndomereri akukuya ndoria engi iguririgie uria igoti nende gore kiamura mundi utheri wa marito makwa mbetagwa Harrison Musangi Mtumishi kuma Manyata ni rathikiririe goro ngithikiria atongoria onthe aria maraviranite gotire Ruto nuraugire nugetikira numaumirira megotire ri nene nake Raila mwena uyu ngi nuraugire nugwitikira undu guonthe ungiume kana nugutia watho wegoti na koguo ni ta muturi kana mwananchi muturi wa Kenya eno ningienda kuria mwana Kenya wa guonthe varia vonthe ari angikorwo aria mararwira itini marauga ni magwitikira matuo megoti wanao ningienda kumauria titaturia aembu na Kenya ngima ni wega twitikire matuo megoti angikorwa niketha tuvote kuthii na mbere na mawira metu lazima nginya tutuike tie goti na tutekere gutua matua tondu aria mararwira iti ni etikiru na gutua matua mau nwega muno iyo ni ndomereri ya kari Manyata na mbuge county ya Embu ndianonekana kwina ngui ati iraumira nondwa ugiuteti na nugo marauga ni ati wa mundu waguonthe bururi wa Kenya ni bururi uthondeketwe kiwatho na gikatiba na kugo ni marauga ni marageria kwira mwingi uria wingi wa county ya Embu korwo gitikira uria gotiri korwo rikiamura kuona muturire no nginya uthi na mbere na ndomereri yo ne koretwe ikianirirwa muno ni atongoria makanitha baria maugite thayo wa Kenya wina bata gukira mandu mengi monthe na koguo gotukuma na gwetera mathari mathathi tatuigwe uria egotiriri rikaruri ya Kenya rikore kiamura kuma county ya Embu ngorongecokia mwaro kuwe no ngari wa Kamau Bita Dennis Fundi ni gatho Fundi na kuma county ya Embu tumureke uria mundu magitarie thini wa county ya Kirinyaga no kiririkane county ya Kirinyaga tukunyitanira na Wainaina wa Kiarie Wainaina githika muno makiria maundu matari atia mwena ucio na hihi matanya ma mwingi magitari atia mwena ucio Wainaina wa Kiarie gakihoka ni urage kejigwa maundu matari atia county ya Kirinyaga Mwiroreri wa Kameme TV ntukoro twigutwara county ya Kirinyaga tunyitanire na Wainaina wa Kiarie na ragithie na mbere wikiaraniria na muingi wa county no Wainaina mwaro ni waku gitigara o ithaa rimwe
twiko twikemukira itua ria igoti rinene rikigie cira wa githurano gia tariki 9 na kwa ihinda riri nongeri ukinjitikiria giko kiranire na ikari ya kaunti ya Kirinyaga aria muthenya wa umuthi magikirokire guku tauni-ini ya Kirugoya mathaini ma kiroko tene o magigieteire itua riri gikorwo rigikirekire makina matanya magitiganite hari maundu maria makirigie ati muthenya wa umuthi megukorwo magigitangathwo ni igoti aiko ni ukinjitikiria na njira na hinya igiko gikiaraniria nao magitwira hihi muthenya wa umuthi maragigitanya ki o magithia na mbere ukihujia ndomereri ya thayo gwenda kwiriria ha ukiambia na ritwa riaku na hiyo gigitwira we uratanya ki muthenya wa umuthi kuma kuri igoti-ini na ringi ndomereri yaku kuri ya Kenya uri magieteire ugitangathwo kwa itua riri ugikorwo ukimera atia maruto makwa njitoka Dabwem kuma Kirinyaga guku ni Kirugoya nikira jetereire undu wa mbere jetereire gukena tondu mweri kenda thire ngikie kura na mwena witu ri mwena ndaingirie kura ri no wahotire no riu ri gugituika ni guguthie igoti-ini no ru itua ria tweterere ria Chebukati tweterere itua ria CJ Martha Koome na kindu kiria ndingihoya ni aki yonekane kana aki ikike thini wa bururi witu na thayo makiria ucio ni gujeterere muno ati ona CJ ona gitangatho ria gutangatha the fact remains mundu ni mundu na ni turabatara guthie na mbere ta bururi wa Kenya gugu twetereire cira utuo na kihoto CJ oiga Ruto ni wocindite ri twitike na tukene ora twakenire after date 9 wona iga mwena uria ungi naguo uria uguthie ri tutire no ndungi tigo gweterera tuge reke Ngai yake kwenda gwake no tuge thaa ici tweterire gukena tondu ucio niguo mwihoko witu ati umuthi mwena witu ni ukuhotana thank you muno twiko tukirene no ngi ukibia na maritwa maku no gigitwire we muthenya wa muthi uragitanya kindu meri yaku kuri ya Kenya na uragitanya kikuma kuria igoti-ini rinene amaritwa njitagwo Moses Waheru KA wa Munyambo maundu ni mathiru ni turigirwe igoti reka giikaro gya kuthikiriria maundu aya turaria oboro wa muthenya wa umuthi na thayo ni mubunjie uti mwena utarabunjia thayo wathikiriria mwena uria wa Azimio maruga sisi tutatoseka kama vile kutaenda tutatoseka wathikiriria mwena wa Kenya Kwanza makuga sisi tumeongoza kuhubiri amani na vyenye mahakama ya juu itaamua ndivyo tutatoseka riu nino njugire hapa riu ni ajib ene government na tukuthie na uria Madam CJ itua riake gutua umuthi nothing more na andu meiga thayo na itua ritigatume andu mabetanie kana mokanire kindu riri thank you muno twiko tukirania no ngi hiyo ukibia na maritwa maku gitwira muthenya wa umuthi uragigitanya ki na ndumeri yaku kuri ya Kenya njitagwo Wachira na ni thank you muno kiarie ihoya ritu kana ihoya riakwa makiria ni undu wa wathayo wa bururi kuria guothe kurakorwo kwina maundu maya aria othe metereire Ngai ni atuteithitie na ni twakorirwo tugithurana mweri 9 ihoya ni ati igoti ni rigukindira itua ria Kenya ni gukorwo rirugamite tondu andu ni marutire wira ndireciria twina ihinda ringi ria guka kwambia githurano kingi tutire na laxity yo tungiuga ati maundu maria tureka ni tukinyite mwisho bururi uyu witu na koguo no nyende itua ria igoti rikorwo rikirora muno uria muingi egukorwo na ni njui niguo marorete na no tugigitikira maumirira maria mekuoneka na in case mundu uria urendaga angiaga reke ituige thayo andu aitu a Kenya tondu ucio niguo ndu uria wa mwanya muno tutire na bururi ungi na bururi witu gutiika ihinda riri kuoneka uria tukubehave mabururi mau mangi megututia ni undu wa thayo uria tugukorwo naguo uria tukumenyerera maundu maria twinamo tondu tutina bururi ungi tuguthi gwaka tigo wa Kenya ona uria gututongoria ni munene witu kwa miaka 5 kwa hivyo andu aitu mwetikire gutuika andu mena thayo na marugamite uria kwagiriire thank you muno thank you muno no ngari njitikiria giko gicenjia hanini tukiarie lugha ya githuri tondu na mundu mwe hao kiumite na gukuruguru kwa utaanza kwa majina yako na labda utuambie matarajio yako hivi leo na labda kwa ujumbe wako kwa Wakenya ili kuweza kuweka amani wakati mahakama ya juu itakuwa inatangaza kuhusiana na ile kesi ya uchaguzi. Kwa majina naitwa Leonard Kiboi Cheng'otei from Eldoret. Sisi tunaomba tu amani. Fenya matokeo zitatokelezea tuone venye itakuwa. Lakini tunaomba tu amani itokee kila mahali. Kama ni Azimio na watachukua viti tutashukuru Mungu na ikuwa na amani na tuongoze kwa njia vizuri. Kama ni Kenya Kwanza tushukuru Mungu, tushukuru William Ruto akiwin na tufanye maendeleo venye alisema kwa kazi kwa vijana, tushukuru Mungu. Hayo tunasema.
aya no kejitekeria nuthu ndagika na hinya wapi na marito maku hiyo twire kira woni waku muthenya wa muthe kuma kuria igoti nene na hii ndomeri yaku kuria Kenya. Yes, niĩ njĩtagwo Anthony Kariuki Njenga, nimĩte kuna mwena wa Naikuru no ngĩkĩrutagira wĩra gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga gũkũ Kĩrĩnyaga no niĩ kinya gĩkero gĩakwa nĩ kĩrangenia nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa wĩkwo thĩinĩ wa bũrũri na ngakena mũno korwo igoti nĩ rĩgũtua rĩgũtua nyene gwĩtĩkĩra maumĩrĩra mothe tondũ ithuĩ twarutire wĩra witũ tũtigĩire mwena wa igoti rĩrĩa tuora rĩgũtua bata nĩ bũrũri ũgĩe na thayũ ndaruta wĩra ũyũ wakwa ngaruta wĩra ngenete tondũ gũtirĩ mũndũ nĩ tũrathutũkania ithuĩ ta Kenya tondũ tuonanĩtie ũgima witũ ta ithuĩ ta andũ a bũrũri ũyũ. Thank you muno no ngari wa kĩigua ucio nĩ kana macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ya Kenya harĩa maragĩtanya muthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa igoti rĩnene kũrĩa jaji mũgwanja magĩthikĩrĩria cira wĩgiĩ gĩthurano gĩa tarĩki 9 kiumia kĩhĩtũku magĩkorwo magĩkĩheana itua rĩao muthenya wa ũmũthĩ kana itua rĩa mũthia muthenya wa ũmũthĩ hihi no ngari aikonu wakĩona kĩrĩa aikari a kaunti ya Kenya marakĩrĩgĩra marakĩgũtikĩrĩ atĩ na mwena hihi magĩkoretwo kana he mwena ũrĩa magĩkorwo magĩikĩria kura mĩena yothe harĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Kenya Kwanza no kĩrĩa maragĩkorwo magĩkĩhunjia na njĩra nene magĩkorwo magĩkiuga nĩ thayũ no nginya ũthiĩ na mbere kũhunjia bũrũri-inĩ na no wakĩigua atĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa marakĩrutĩra wĩra gũkũ mwena wa Kĩrũgũya nĩ andũ magĩtukanĩte kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na koguo kĩrĩa magĩkiuga atĩ o marakĩrwo gũkorwo na thayũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra wao hamate gũkorwo hihi magĩthutũkania hihi ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩkiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya no ngari wa Kamũreke ngũcokeria mwaro mwena waku wa studio o tũgĩthiaga na mbere na gũgĩetera itua rĩ na hihi twĩkĩmenye aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga rĩ megũkorwo magĩkĩiyũkia ndeto ĩno kana itua rĩa mũthia kuma kũrĩa igoti nene na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mwĩroreri wa Kameme TV no cio nĩ Wainaina wa Kĩarie aikĩranĩria na mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga no tũgwa gĩkĩigua kĩrĩa maragĩkĩenda nĩ thayũ na hihi rĩera rĩega rĩa gũkĩtwarithiria na mbere biacara ciao na mawĩra mao ma oro mũthenya. Reke tũcoke gũkũ studio tũthiĩ na mbere kwaranĩria na wakiri Mbũrũ Macua. Wakiri harĩ ũndũ ũreyumĩragia na njĩra nene hĩndĩ ĩno macira maya maragĩthiaga na mbere na nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩyeheria kwa makamishna ana hihi ndagĩka ya mũthia mbere ya maumĩrĩra maya magĩtangathĩtwo. Hihi kũram ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa guoka nĩ mĩrutĩre yao ya wĩra? Nĩ kĩũria kĩega mũno na njuge rĩrĩa tũraria twĩ bũrũri tũgaindagwo nĩ constitution na ndiendaga tondũ ndĩ mũkĩrĩte no njuga Bible ya bũrũri nĩ constitution. Constitution ndiananaga wika tondũ constitution ndĩgĩkiuga maũndũ mothe nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo registration kana mawatho na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo regulations, rules and regulations. Koguo na nikio tugaga kaingĩ nĩ wega ona rĩrĩa mũracagũra andũ magĩthiĩ kũrĩa bunge reke mũcagũre andũ megũthiĩ gũgĩũka na statutory mawatho mega marĩa marahutia bũrũri. Ndingĩkĩenda kũgweta maũndũ maingĩ no nĩ njũĩ kwĩ mawatho gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kwĩna issues ciĩgiĩ mawatho tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩũria mũno na nĩ tũkĩte haha tũgacira nawe tũkĩũria Kenyans kana nĩ tarĩu kũrĩ na andũ 22 million arĩa registered no arĩa maraikirie kũrĩa nĩ 14 million. Tarĩu he watho ũkoretwo ũgĩpush mũno tũkoiga nĩ kwega gũkorwo wĩ mandatory atĩ Nũngari wa Kamau angĩkorwo nĩ Mũkenya nĩ akinyĩtie mĩaka 18 nĩ watho ũkorwo ũgĩikia kura. Ogo ni kibande ũrathiĩ kuoya ũgathiĩ kibande kĩu no wĩke atĩa nĩgetha ũkĩnegena nĩ president waku kana nĩ MCA waku kana nĩ gavana waku nĩ waikirie kĩ. Koguo nĩ mawatho macio tũkoretwo tũkiuga mathondekagwo nĩ andũ acio wacagũra na mũno nĩ tukaga rĩu rĩrĩa twahĩtũkire constitution kwĩ mawatho mathondekagwo kũrĩa county assembly nĩ MCAs nĩ ma MCA matene metagwo councillors tũtanagĩa na new constitution na hĩndĩ ĩyo tene andũ maroraga icoka tondũ acio aingĩ matũraga marũaga rĩu MC ũrĩa ũracagũra ũguo nĩ kũrĩa kwanyu MC ũcio nĩ athiaga kĩndũ gĩtagwo debate kũrĩa county assembly nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo registration county assembly nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo oversight nĩ gũkoragwo akĩ oversight thirikari ya gavana na andũ arĩa mandĩkĩtwo that's government. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ gũthondeka nĩ aroraga budget ĩrĩa yatwarwo. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno ngĩcoka hau ũrio ũhoro wa kana rĩrĩa tũraria ũhoro wa commissioner constitution ya twandĩkire oigire commission nĩ andũ arĩa othe mekĩ all the seven na korwo commission nĩ yendaga pawe ĩkorwo na mũndũ ũmwe ningĩ oigire kana nĩ andũ erĩ na constitution iyo no oigire andũ arĩa mandĩkire constitution iyo kiuga nĩ kũrĩ andũ megwĩtwo commissioners na nĩ kũrĩ andũ megwĩtwo secretariat mena distinct kana mena wĩra ũtiganĩte. Koguo na constitution iyo nĩ yugĩte
decision ciothe cia commission cikagwo magirwo kana consensus na riria marega kuiguithanio othe magekana na majority koguo kiuria kimwe kirera gukura tuikaga majority ni maregire no ria kiuria kiega muno na no turakiuria maregire stage iriku ni ndaigua na ngaigua kinyona majaji makimoria kana kwina internal mechanism nigetha riria mwahitania uria mungehota gwika atia na amokaigua makiuga mambiririe kurakara na ni makoretwo makira Chebukati o kahinda makoiga maundu ma matirakena wira uria tondu tagwa andu acio commissioners magirwo kwa mundu akiheo wira wake no kaigua ni gwatuika kinya mawira maria maraheo mawira matari ma commissioner maria constitution yetetekirite tutikiwe kira gakigithie mari sign tondu aingi imagine yogiuka guku gwaka meme otuike wianka niwe kolena ni wathi wirwo riu ni wori hataga kana ni wori turugagira cai no ukiuge ni kuringana na qualification ciakwa no ria twasainire na inywe na contract niguo koguo he maundu tutari turamenyana the beauty majaji mali mekuhota kurora makione he maundu maingi muno nie nawe tondu maundu maingi rira turathie twi magoti-ini he document ira turondekaga iria tunengeraga majaji tau already majaji macio ni marona document icio so the bottom line is that expectation ya constitution ni horo decision ikamikwo ni commissioner na chairman yakoragwo we commissioner nake is on that is a first among equals akone to chairman but ya acio ngero horo wa mihero uria maheagwo mushara allowances iria maheagwo privileges all the makoro me commissioners ni njui na ni ukujuritie riria tutoima mitambo-ini decision ya miketwo hindi ya BBI ugituika commissioner atatu no mahote ku make decision no jugule hatu na scenario very different all the meko no le matuika ni moiga mwe majority ni moiga tutira iguithania no ria minority mareka atia in particular the chairman ko tuga twina issues and the beauty is na tugaga watho uria gukidevelopaga tagu watho no gatagu compare ko ta America constitution yao ina makiria ma miaka 200 kuma ria maheirwo wiathi kana independence 1776 so the bottom line ni njui kindu kimwe tura expect twi mawakiri na ni undu wa future elections ni gukwirwo role ati igotire ria Supreme Court ni gukorwo rikiputu wando kuga o niguo ma commissioner magirwo gukorwo magikatia makibehave tondu fuluri uyu gukorwo it's even very sad at eventually mundu urio andu aria mekudetermine horo wa andu milioni 50 plus ni andu 7 we would expect a scenario ati twari githurano twaikia kuria IBC yaruta wira uria kwagiriire mugathi muikarale mukona ona tutirona bata wa gwika atia wa guthi kuria Supreme Court tondu turona githurano giekirwo wega tondu wakirire ungikona wina cira tari no ngali no njira ni ngwenda guthi gucira ni ndenda gucira no ndore cira ucio akugwira tiga utindo gikatia tondu nduri na kihoto kiria kiagiriire kana mitaratara iria rumagirwo igoti-ini ko tuge ni kiuria kimwe tuko tukirora muno twi mawakiri na to mawakiri turigairwo de kinya ateti kinya Kenyans yothe nigetha tuone na tukwirwo uhoro wa commissioner tondu uhoro ucio nduri woneka ringi uhoro ucio wa kuhiriria undu ngituonete 2007 gwituika na hindi yo ma commissioner menyanire macaguragwo ni political parties koguo gwakolaga political party kiama giaku kuringana na strength uria muigana bunge mukaruta commissioner maigana na kiama giakwa gio ciongi koguo hindi no riu andu ani maragero ni makoretwo ma commissioner makigera ikiro itiganite nigetha matuike ni mekuheo wira ucio ko tuna fundamental issues ni try expect mundu gwitwo the Supreme Court ni gutugaidi tondu ni kaundu karoimirire na njira inene uguo agweta ni njui mathaa maitu magikirie kuinikirira wakiri na ndingende tukirikiririe tutakihutitie maundu matiganite no ndu uria ngwenda tugikorwo tukiaririria ni undu kuhutitie hau kabere matua maria a Kenya mareterera ni matua maigana umuthi hihi scenario iria ciriho kwa ihinda riri ni ihana atia kuma kuri igoti ritugiru nyabe njuge itanoka hau ni tura andu ni gukiyo tugikiurio no mundu ngihaka njuria majaji mano maheana kindu gitagwo summary judgment mako maikarete malikia kwandika judgment ri mesantanaga makoiga no maiga wigwe ni moiga ni summary judgment mekugo haria moige twagwe tondu na uria wonire gwekwo 2017 na makoiga the maundu macio mangi mode judgment the full judgment ni gukarita majaji ma kuringana na mariti no makona consensus maiguithanie me majaji mugwanja mone na mona majaji mano mandike different no igwe ni kwagia na tofauti o jaji kuringana na maundu maria maratwaritwo kuria ni petitioners no ria andu megwitwo respondent maroigire na ciuria maragia koguo riria kwagia na nikio iguaga ringi andu ni marigokire na igoti riu rikoragwo na kiria
na kindu gitagwo odd numbers kuroragwo decision ya majority koguo tungiona kungithio igwo ni kwagia na kiria uria majority mekuga majority being 4 Supreme Court judges giwa kiria kuvoria ni matanya maniko Kenyans maratanya number 1 no gukorwo ni itanya ria guconfirm githurano kiari kiega na gwathi uguo ni mweri 13 Kenyans kwihariria kuhitirio kwa mundu gwitwo president elect o makiandi kuguo no muige twathie maundu maria marerirwo ni petitioners na macokio ni tuona kwari na mahitia no mahitia macio again matikinyirite gikiro gya gwikatia you are not so glaring ti manene the what you call the irregularities and illegalities cia ukanja githurano deputy president kana mundu gwitwo president elect no ekuhitirio no guri kuoneke kuringana na githurano ria gekirwo ni twitaga hekirwo itagwo quantitative and qualitative quantitative kuoneke evidence ni aga gwatuika that 4 ciathie cia compare na iria ciagerire poto-ini iria electronically itino no tiganu munene guri kuoneke ona IBC dia ina mahitia manene igoti no riuge quantitative kana evidence iria yarehwo ni petitioners tijiganu no qualitative quality ya ikwabiria gukirorwo ringi ringi kuoneke mitambo ni yathogirwo nyamu icio iretwo poto koguo quality no kuoneke gutia na evidence njiganu no quality kuringana na uria igoti uguo kuritie igoti uria ria heanite guideline 2017 itiakinyanire no igoti no rikanje githurano ni undu wa quality kana cieli quantitative and qualitative kuoneke quantity ni gwa petition mo na evidence njiganu ona quality uria githurano kiu giekithirio kuma haria gitirekatia koguo no tu na kungithio guo igoti no riuge githurano gicokerwo uria tukugite nikagirwo gucokerwo within 60 days na hindire na igoti no riuge kana ni all presidential candidate aria mari kuo tondu mariana mundu gwitwo Mwaure na mundu gwitwo Wajakoya na mundu gwitwo Raila na Ruto koguo heihoya rirahoetwo ni petitioner ni first petitioner mundu gwitwo na ole Raila Amolo Odinga former prime minister koiga igoti regiona no riuge niwe wacindire kana ni asimio ekire atia ikoiga no andu ni makoretwo mena gatirio ciuria gukiuria aikon turiga system ire yahuthirirwo the quality part of it diari njega how then you gituika gukorwo beneficiary wiga Chebukati na commissioner yake marutire githurano uru muno kwari no kora so ni kuri andu makoretwo makiuria na ngakeigua opinion ni nyingi cia mawakiri ona majaji no makimoragia makoria wiga system ino yari njuru muno how then ugikiuga ati ni yari njuru na ni wiga ni ahota gugutua as a president kwina maundu matiganite na nitugugithikiriria ndiro na turatara uhoro wa ndagika ti uhoro wa mathaa wakiri ni watutariria maundu matatu mari ya Kenya magigitanya na tuge mere nimo magikire no rito muno either magikirwo coka igithurano-ini ni gwakire kana githurano gitie gitafaniri uria gukiagirire kana wakire turagita president Muthure William Ruto na munini gwake Rigathi Gachagua magikindirwo na mehitithio tariki 13 mweri uyu hihi hari kiuria hari undu uria yumiragia na njira nene thiini gwa igoti aya turagita aria maraikihandite cira magikiuga ati kungikinya githurano giki ni gigucokerwo na ipati gucokerwo ihinda-ini ria thiku 60 kamiti no area iriho ndigakorwo igitabania githurano giki hi naho kungigikinya tukiuge ikinyaniria gikinya hau maundu magikorwo mahana atia nikyo turoiga igoti riri na wira munene muno but umenye turari uhoro wa commissioner group igire na wado ni witikiritio ngiro ma constitution na ayo article and data itokugeria kuga kugithio oigwe president mundu ratugwita chairman nioneke na mahitia munini wake no weke atia no wekirie githurano koguo no igwe mundu gwitwo igoti rioiga tuona mahitia muimire gwi chairman wa IBC munini wake ne wikiria ki koguo no ige githurano kiria gigwikwo giwikirio niki koguo no ninge hau tuke gotinio ro hanini tugikiuga akiwerere munini wake ari qualification iri koragwo igikiriho gwagiukani chairman wa kamiti ya IEBC ta wikorwo akiri wakiri wikorwo no agiqualify ta wikorwo agikire judge hi qualification icio ciothe munini wake angikorwo ndari hau hatingigia githagathago
nikituiga majaji mamena wira munene muno tondu riu bururi rugikara ina libo na no igwe igoti riria rihetwo na igoti na mumenya ni riria twali na guku na muno tondu kuriga tukeria uhoro wa sources of law kuria mawatho moima Kenya na ndio gwira kwi mawatho tugaga moimite constitution-ini kwi mawatho twitaga registration kwi magi twitaga customary laws kwi mawatho maria twainheritire kuma kuri andu aria matukolonizite twitaga common law kwi mawatho tugaga metagwo international law na watho umwe twagwetire ni watho witagwo president kana judicial made laws majaji mani mathondekaga mawatho koguo majaji mangiona tondu matikwenda bururi uhie majaji maya Kenyans like you and me koguo no igwe moiga notwithstanding na tuna chairman ndangihota ni undu uria rekire ni ekite mahitia macio 2017 na akirwo na agikanio ni igoti riri ni amacokera we are putting assumption to tio iria mekugo horo wake no muige constitution ni yugite the deputy chair kana no akono wekiria githurano okay habonyitirire oro hau wakiri na ngwenda riu twambe tuthie nginyagia county-ini ya Mombasa muroreri wa Kameme TV ukiririkane no ndagika turagitara na kwa hinda riri ni thaa 5 na ndagika 21 ukiririkana itua ria majaji mugwanja igoti rutogeru ribatie wikirekererio cikihanda kana kwambiriria thaa 6 cia miaraho uguo no ndagika oro ni tuturagitara na tutwikorwo twigigutwara imwe kwa imwe nginyagia igoti-ini ria Milimani cikaro cia ihinda cia igoti ritogeru tuthie nginyagia county-ini ya Mombasa twaranirie na Ndegwa wa Gathungu uria ugithiete na mbere kwa bahema mwena ucio Ndegwa geithika muno makiria aikari mwena ucio hihi mari na matanya mariku megie umuthi Ndegwa wa Gathungu agikorwo na gikejigwa mwena wa Gicũa-ini na muno makiria county-ini ya Mombasa maundu matari atia na muingi uri na matanya mariku mwena ucio nitugukorwo tukinyitanira na Ndegwa wa Gathungu mwiroreri wa Kameme TV agikire county-ini ya Mombasa na nitwikwirithiirie ntukorwo twikihiuka thiini wa icigo ngurani cia bururi twikimurika mawoni ma muingi makiegie hihi muthenya wa umuthi na itua riria rigitanyitwo gukirekererio ni majaji mugwanja a igoti ritogeru nitugutwarite county-ini ya Kirinyaga county-ini ya Embu na county-ini ya Naikuru ritana ria thayo riria rikorwo rigigeikio ni atungatiri na atongoria ma kanitha ngurani na riu reke tunyitanira na Ndegwa wa Gathungu nigetha tutaririo ria maundu magitarie county-ini ya Mombasa. Ndegwa aikorwo ranyamukira maundu matari atia mwena ucio Ndegwa agikorwo ranyamukira maundu matari atia county-ini ya Mombasa Muroreri wa Kameme TV ntukorwo twigucokia county-ini ya Mombasa wona tuhota kunyitanira na Ndegwa wa Gathungu agithiete na mbere kwaraniria na muingi wa county o magikiheana mawoni maona hi matanya mao makigie itua riri ria rigibatie gukirekererio umuthi wakirire kenjoke hariwe oro hanini tu tutanagicoka county-ini ya Mombasa na hihi itua riri rigukorwo rigikigwira mundu umwe gutiri hindi igoti ringikiuga othe magikorwo magigithie na mbere witungatira bururi hihi ukiri uri gukiigua ni agikihotwo ungi nake agikigwe ni agikihotana thiini wa itua riri ria majaji no hihi kiuria kiria ngienda guguikiria ni giki twanona andu magithii igoti-ini hihi thengia wa gwikorwo mundu agikihotana undu ni uteithĩtie gugi kana hihi gwiteithĩrĩria maundu-ini megi uria githurano gibatie gutafanio guku bururi-ini niguo tuiga over and above riria gwathio Supreme Court ungithikala kuma 2013 all the way to 2017 kwari na igoti-ini ria twarirwo maita meri no ngirie kuga njuge ni gikorwo riri gituteithia na njira nene mutundu majaji ni maraset rules makoiga ta 2017 ni muigire gutige kuona na gwikuona nona koguo tureciria no ku develop mawatho maitu koguo ni ndireciria ni tugukorwo tukigia guidance more guidance ya ku guide nigetha commission ile igakorwo kuo remember mundu gwitwo
mundu gwitwo Chebukati tamu yake na January ya kweli wira tu other commissioners yara marari hamwe koguo ni tukigaidagwo nigetha chairman urio guka na ma commissioner maria mekuingira makome na guideline koguo tulio no tuge tulio o classroom no goro maturathoma as a country no igua tukiuga America tano ni hinde ya Joe Biden magicindana na mundu gwitwo Trump gukigia githagathago ona mundu ukinya Trump ndaretekera ni aci na ndio ni kinya gareti heto getio muno etagwo New York Times kinya ikiuga ni marakenio muno ni kuona Kenyans uria githurano gya Kenya gereka atia tondu America na magithagathago icio gwatuika kinya Russia ni kurikana gituika ni ya interfere na ithurano icio gutire gwalorwo gwekwo kindu gitagwo guthio igoti ni kumenywo kana maundu macio ni mekire atia koguo ufana above kuona horo wa decision iria kumekwo ni tukuona igoti ria Supreme Court rikidevelop mawatho megi ithurano moving forward o tukinyitagia mawatho maitu hihi hari kiuria kingi gikoretwo gigikiyumiria na njira nene na ni uhoro wigie uria bururi wa Kenya hotete gukura na gutashukia makinya magitiganite makigie githurano ati ni mutabania githurano andu rucio magikirwo kiwira umuthe kurakerekererio itua andu mari mawira-ini mao hihi makinya macio namo gwiciria ni kiuria kiega muno na njuge rimwe ni turoraga kuona maundu maria mathiete uru no njuge Kenyans ni turaheyo gitio muno actually mabũrũri maingĩ ndĩrakorwo nĩngoretwo ngĩrora horo wa international media nĩ mariga matireciria Kenya no ĩkorwo ĩkinyĩte hau ĩkinyĩte ati andũ nĩ mareka gĩthurano mũgathiĩ mũtirĩ na ngũĩ mũgatwarana magoti-inĩ mũgathikĩrĩria tarĩu young people kaingĩ mwĩ kũrĩa Twitter nĩ ngũririkana andũ makiuga kũrĩa Uganda moigaga atĩ Kenya tũninĩte 7 days tutirĩ tũramenya makeragwo kũu kwao already maramenya president for the next 20 years no kũu gwitũ gwatuĩka even an issue ya gũkorwo atĩ no ukorwo wi candidates nduri mwena-inĩ wa thirikari na ni uracinda ugakorwo ati mwe thirikari ni wacagũrire president uria gwikirwo 2017 ukona Supreme Court ni yakanja githurano wi kundu kungi mabũrũri mamwe gũkũ Africa president mundu gwitwo majaji mahuragirwo thimu na magerega gutua decision ire rendwo ni andu aria me thirikari-ini ona mundu ringi ni akugirwo gwake mucii Kenya we must agree Kenya ni tukurite muno na direciria maundu maorona tukinina ringi miaka ingi 10 miaka 20 tukorwo tugiset example to the rest of Africa and even maybe many part of the world ugo tuge kuriwa maundu turaran na na Kenya na ndimucokerie ngalo muno media gukorwo media ni mukoretwo mukicangira muno uhoro wa guthomithia andu na tariu uguo tureka mukoretwo mukeria uhoro wa thayu ogoro ni andu a makanitha ogoro ni civil society tauniro ni civil society ona wegi igoti-ini koiga nie ndi mwiki waku na ndirenda kuona kihoto giakwa no IBC ni ahudire mabilioni ma mbeca ciakwa ndirenda kumenya decision ire mahotire ku make ukaigua kwina LSK na professionals ni magoka maria arata igoti-ini ria Mucus Curiae ni uronire kinya andu mathematicians meyuka guteithia igoti-ini ni uhoro wa mathabu ni uronire andu wa IT I think from where I'm seated bururi ni gukorora kora na tungithio guo na kumenya bururi ni witu tru tungicoka kaundu kanini karia gagiete bururi tuhote kuhurana na ungumania tondu bururi no tuhote guthi kunene muno ni ngwiraga no ngari tukiheo wiyadi na 70s Kenya was competing na mabũrũri twitaga Asian Tigers Singapore Malaysia Thailand Philippines South Korea umudu economy ya mabũrũri macio it is 40 times bigger than Kenya no ngijuria where did they start beating us na bemwe ni andu aria tucaguraga Number 2 ni kindu gitagwo corruption ungumania. Number 3 na ndio ria muri kwa andu a media na negoretwo ngimwira civic education. Teko mundu wacagurire senator ngimuria tondu wacagura kama watiga no ngari wa mucagura tondu kurigana na constitution ya 2010 wira wa senator ni uriko. Kwi mundu wacagurire MCA ungimuria tondu wacagura Anyango watiga ouma wa mucagura niki wa wira wa MCA ni uriko. Koguo ni tukurikwa hota isi in other countries no ko kindu gitagwo structured civic education andu makamenya tondu ngiromo mandiko Hosea 4:6 yugaga andu akwa morana gwika atia ni kwaga umenyo nake mundu ugwa kuiga if you think education is expensive try ignorance no ngari gutire kindu kigoro torimu ni njui hau ikarite ni uyara ataku andu family members
mana ndukia indo ciao na cia family nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ ũndũ wa ũrimũ mawakiri nao nĩ matwĩraga ignorance of the law is not a defense koguo ndĩroiga nĩ gũkwendwo bũrũri ũyũ tũcoke magomano ma bara tũrie tũngĩhota atĩ kwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo structured civic education ordinarily in other civilized nations wĩra ũcio ũrutagwo nĩ thirikari no rĩmwe nĩ njĩciragia thirikari nyingĩ cia Afrika itiendete andũ ogĩ tondũ mũngĩũhĩga nĩ mũkũrega gũtuĩka compromise no mũngĩnyitana media tuge andũ megũtwo civil society tuge makanitha andũ no mathomithio tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũkũra tũtware to the next level. The other issue is about young people ũhoro wa economic empowerment program andũ anini mangĩkĩra mbeca mĩhuko atĩa tũnarigua mwanake aria heo magana merĩ agacagũra mũndũ tondũ ngĩ ũrakora mwanake arĩga kũnyita 1,000 Christmas ĩrĩa ĩngĩ no kama muhe magana 5 koguo mũndũ ũcio ndangĩka atĩa no andũ mangĩtuĩka economically empowered tarĩu tawe harĩa ũikarĩte ndũngĩthiĩ tondũ mũndũ nĩ akũhe magana 5 kana 1,000 mwĩkĩrie kura tondũ you are empowered na ngoretwo ngiuga na rĩrĩa mũnjĩtĩte gũkũ media tarĩu gũtirĩ kĩndũ kĩna mbeca no ngari 21st century ta kĩndũ gĩtagwo mathako he mathako mararĩ ma Olympics mararĩ kũrĩa Tokyo Japan kũrarĩ ithako rĩngĩ na rĩngĩ mathako 33 anake itu na iritu itu magionio mathako ta macio mundu no atari mwanake ũraikirie njabĩrĩ-inĩ wĩtagwo Julius Ego mũndũ nĩ millionaire he kada ĩtagwo Manyara ũratengerire rĩu 100 meters nĩ multimillionaire turarĩ na mũirĩtu wĩtagwo Lupita Nyong'o na nĩwe mĩaka mĩingĩ andũ moigaga mũndũ mũirũ ti mũndũ mũthaka ũngĩrĩ mũirĩtu ũcio kũrĩa California kũrĩa America sita multimillionaire in dollars koguo tũngĩambĩrĩria kũrora talent wathiĩ kũrĩa kwanyu kaũntĩ yanyu tũthiĩ kũrĩa gwitũ twambĩrĩrie kũrora talents kana nĩ mathako macio kana nĩ mathako tũcoke tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo economic empowerment programs indo ta value addition andũ mekire mbeca mĩhuko tondũ andũ mekire mbeca mĩhuko nĩ mekũhota kũmake decision mategũ compromise tondũ no gwĩre tarĩ wĩ mũirĩtu mũnini na nĩ tarĩ ũguo wĩ mũgĩ na tarĩ ũngĩthi kũrĩa kwanyu ũgĩrenda kũrũgama gĩtĩ kinya kĩa MC andũ moragia kairĩtu kau nĩ karĩte kana kenda theri no matirarora vision ĩrĩa wĩ nayo matirarora manifesto ĩrĩa wĩ nayo matirona kinya ũrĩa ũkoretwo atĩ nĩ maragĩrĩria gũkũ ũgathikĩrĩrio nĩ milioni cia andũ thĩinĩ wa Kenya na diaspora koguo ngũiga nĩ tũkwenda twĩyũrie as a country tũrenda atĩa na bũrũri ũyũ tondũ tũtingĩtuĩka campaign citũ kana ithurano nĩ ta mũnara atĩ mũndũ ũrĩa gũkare highest bidder atĩ tũkore rĩtwa rĩa mũndũ wathi report ya Goldenberg rĩtwa rĩake rĩho wathi ya Glory Singh rĩtwa rĩake rĩho wathi Ndung'u report on land grabbing rĩtwa rĩake rĩho wathi NYS 1 NYS 2 nĩ tũkwenda tũmenye atĩ tarĩu Obama rĩrĩa arũgamirio kĩrĩ na vision andũ marutaga $10 $5 mageka atĩa we want a day to come atĩ no ngari agĩkorwo na vision to nginya tũkũria wĩna mbeca cigana atĩ no tũke tondũ tũramenya wathiĩ kũrĩa watuĩka women rep watuĩka senator watuĩka MP nĩ ũkũhota kũruta kĩ so I hope a day will come na mũrĩ andũ anini nĩ mũkwenda mwambĩrĩrie kũria tondũ tingiuga atĩ mũrĩũragia mũndũ ũrĩa watuĩka president atĩ na billion cigana no nĩ guoka watho wa mbeca kũrorwo mbeca iria irĩhũragĩrwo itiganĩte ũkĩrehwo thĩna mũno tondũ akora rĩngĩ tarĩu president mbeca iria arahũthĩra na mũcara ũrĩa aheagwo mĩaka 5 nĩ tarĩ na igũrũ na nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria where is the catch here atĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũtangĩhota gwĩka atĩa kĩũria kĩu no ũhote gwĩcokeria nĩ ngatho na gũtũcokeria kĩũria kĩu na nĩ wagĩtwĩra nĩ mabũrũri wa Kenya nĩ ũgĩkũrĩte na gũkinyũkĩtie makinya magĩtiganĩte mabata wa gĩũka nĩ gĩthurano na gwĩcagũra atongoria ao mũroreri wa Kameme TV rekeru nyambe gũtware kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkũ tũkũnyitanĩra na Wahu wa Ngugi mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ĩno Wahu geithĩka mũno makĩria Nyĩrĩ kũhana atĩa moro nĩ wako tũtarĩria ũrĩa maũndũ magĩtariĩ na matanya ma mũingĩ magĩkĩgie itua rĩa ũmũthĩ Wahu wa Ngugi Anengatho no ngari wa Kamau na muthenya wa ũmũthĩ kana thaa ici kila mũndũ arĩ TV-inĩ na haha ndũgamĩte nĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ha mukira wakwa nĩ harekirwo screen ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kana mũingĩ wa county ĩno gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa igoti rĩa Supreme ũgũkorwo ũgĩtua no kamũira tũgĩkinyĩte hau no ngari wa Kamau ndakwaranĩria na andũ maigana na tũkĩigua mawoni mao megiĩ itanya kana ũguo ĩkorwo ĩkiuga marerĩgĩrĩra Supreme Court ĩkorwo ĩkĩheana watho ũrĩkũ kana ruling ĩrĩkũ ũkwambia na marĩtwa makucoke ũnjĩre we itanya rĩaku kana ũrerĩgĩrĩra kĩ rĩrĩ maitho mothe ma bũrũri marorereirio Supreme Court okay hamarĩtwa njĩtagwo Timothy wa Kimani ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ town niĩ matanya makwa harĩ Supreme Court nĩ atĩ mweri 9 wa kanana nĩ tuokĩrire na tũgĩthiĩ tũgĩgia kura na tũikia kura ĩyo rĩ nĩ agĩcokire ĩgĩthiĩ gĩkinyio gĩtwarwo kũrĩa Supreme na tũgĩtua matua maitũ rĩu ithuĩ tondũ tũgakoretwo tũkĩrũmĩrĩra igoti rĩu rĩa Supreme rĩ nĩ tũrakorirwo tũkĩmenya ũma na maheni o torĩa kwĩragwo maguta ma tawa matingĩtukana na maĩ rĩ ithuĩ Kenya othe nĩ twĩroragĩra na gũtirĩ mũndũ tũramenya ũma rĩu harĩa ũkĩrĩ
ithuĩ twenda kuga atiriri oguo twatuire matua maitu ri twina mwihoko munene ati ona igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩgũthi ku uphold ndeto yo itu tondu uguo niguo twagĩkire no ona gũkĩrĩ uguo ri no wega tukire Kenya itu thayo nĩ wa bata tondu ithuĩ tukwenda thayo oria itua rĩgũgĩkorwo ri no tũgĩtĩkĩra ũhoro wa thayo na makĩria mothe nĩ tũkũhoera bũrũri witũ nĩgetha tũkinyũkie tũthi tũrĩ hamwe na mbere. Thengio muno Martini nĩ ukoretwo ũkĩrũmanĩrĩra muno na cira ũyũ hihi kũringana na we ũrĩa ũreyoneire urona igoti kana urona itua rĩa igoti rĩgũkorwo rĩhana atĩ? Amarĩtwa njĩtagwo Martin Wambũgũ nĩ ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ taũni. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩrĩte Kenyans tondũ Kenyans tũkorwo tũkĩonania ũhoro ũgiĩ ũrũmwe andũ mathĩte makĩũhĩgaga ũhoro wa 2017 andũ kũhũrana ndeto icio nĩ ciathirire ithuĩ tũngĩra Kenyans nĩ atweterere matua mangĩtuo o mũno ũngĩtuo andũ metĩkĩre tondu na judgment nĩ kĩrĩ na judges acio twamaheire wĩra ũcio na tũtirĩ na hinya witũ ithuĩ ko no gwĩtĩkĩra no ko twathuranire mũndũ mwena ũrĩa athuranire kana wathurire Azimio kana wathurire Kenya Kwanza nĩ wega tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩ ithuĩ tũrĩ brothers and sisters na bũrũri witũ nĩguo ũrathũka tũkwagĩa na mbara koguo ora tũgũtua ithuĩ twĩtĩkĩre na tũhote gũkũria bũrũri witũ. Na rĩngĩ we maoni maku make rĩngĩ nĩ matihanaine na mũcio kana kũrathi atĩ? Niĩ na nĩ maoni makwa ndĩrauga twetereire igoti na tũrio nĩ thaa thita tweteire uria gukwirwo tondu ugi wakwa tarau ni wakwa no tereba riu hari mundu nake uri na ugi wake ucio igoti-ini jaji ucio tuhete kiria wira ucio riu ucio no twetereire na no ndirahoya Kenyans na makiria a youth tani matikagerie nginya guikia ihiga matikagerie gwakia miaki o mwona uria urirwo niguo ithuo mundu uria mwona uria wathurite ithuo turahoya gutikage thandu gathukio thago wa muingi tondu kwagagira gwi thayo. Thengio muno we na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mũthuri ũcio wĩ hau. Nĩ njĩtagwo Mathi Macharia mũikari wa Nyĩrĩ taũni na mũteti wa mbere kwamba kũrũnga mwari cuma haha mbere yakwa kuga atĩ nĩ maramenya nĩ monete ũma ofici no wega na mĩario yake no njũri andũ othe atirĩrĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ mathire igoti-inĩ onokorwo nĩ mwena wa ũrengo wa Azimio na wa Kenya Kwanza tondũ gĩgatiba nĩ haki ya maũndũ mau magĩkorwo magĩka ũguo tũkũhoya na tũre mwathani ahe majudges aitũ ũgĩ wa gũtithania maũndũ maya na tũguo aricio mbere yakwa mauga wa mbere no kũigana na gwĩtĩkĩra atĩ mũrũgamĩrĩro ũkorwo ũrĩ ho tũgũtĩkĩra na tũiguane naguo na andũ mathiĩ na mbere na kũhunjia thayũ ũguo maũndũ maingĩ andũ matige na tũngĩata ciana cia nyina ta Kenya. Thengio muno Mbaũ tũrĩkĩrĩrie nawe we Mbaũ na kana itanya rĩaku harĩ ruling ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũheanwo ndagĩka nini tu itigarĩte? No ruling ĩrenda andũ meterere uria gũgũthiĩ maiganĩre andũ matikarehe bunjo no uria tũngĩhoya igoti gĩkĩ nĩ gĩtige gũcokerwo nĩ tũthiĩte hathara mĩaka mĩingĩ mũno uria wacindire tondu kũrakiugirwo mũndũ uria wacindire tondu nĩ irakĩrorirwo anengerwo rĩu gĩtĩ tũthiĩ na tũrũ na mbere tondu mbeca iria ihũthĩrĩtwo nĩ andũ a mĩaka ya gũcokerithia ithurano no irĩo nĩ Mũkenya mĩaka 20 na ndĩ mũkenu tondu ndirona kũrĩ na violence ona na Nyĩrĩ tũrĩ andũ a thayũ koguo mũndũ ũroka Nyĩrĩ ndagecirie itua nĩ rĩkũrehe thĩna oke ahoreire tũtirĩ maũndũ mau magũtinda tũkĩguanĩrĩria kana kũhũrana. Ngoro wanka maũndũ mwĩroreri wa Kameme TV macio no mamwe ma mawoni ma aikari a kaunti ya Nyĩrĩ na marauga ona thengia wa itua rĩrĩa rĩgũtuo na to kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe ũkorwo ũkĩiga thayũ tondu thengia wa gũkorwo igoti rĩgĩtua cira waguo bũrũri no mũhaka ũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ no nginya makorwo magĩthiĩ na mbere koguo no Ngari wa Kamau macio no mawoni ma aikari a kaunti ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na itua rĩa igoti tũthikĩrĩrie na rĩo ũrĩa magĩkorwo makiuga na thutha ũcio nĩ tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ maikaĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Cokeria mwaro muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina na niĩ no Ngari wa Kamau ndĩracenjia rĩtwa etagwo Wahua Ngũgĩ. Haya nĩ ngatho Wahua Ngũgĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no agĩkĩigua matanya nĩ maingĩ na kĩrĩa tũragĩkĩoya kuma kũrĩ aikari a kũndũ gũtiganĩte nĩ a Kenya magĩkĩhĩmbĩrie thayũ. Tukima kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ reke rĩu ngũtware nginyagia kaunti-inĩ ya Mombatha tũnyitanĩre na Ndegwa wa Gathũngũ. Ndegwa geithĩka mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ ngakĩhoka nĩ ũragĩkĩnjigua wega mwaro-inĩ waku tũtarĩrie ũrĩa maũndũ magĩtariĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Thengio mũno no Ngari wa Kamau wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na ta ũguo wagwetania atĩ no tũthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria mũingĩ wa kaunti ĩno na makĩria kaunti ya Mombatha kuona atĩ nĩ mathiĩte na mbere na
itua ria igoti ikaruga wa umuthi tuti muingi ni urakoretwo githie na mbere manirira na cira ugo na ugo muthenya wa umuthi igoti ikaruta itua riario riu muingi wa kaunti no ni uthiete na mbere na gweterera na njira nene muno makiria ni gwenda tunyitanire na eri atatu hihi makoro magitwira hihi matanya mao ni mariku muthuri ungi gwenda ukuhiriria hawa mbiririe na maritwa na hihi utwire hihi woni waku ni uriku ha maritwa makwa njitagwo Henry Wanyoike na ndi muikari wa Mombatha na tukifuatilia maria makorera igoti-ini inene o kuma riria githurano kiambiriirie nginya ri ati ni tuguthii igoti-ini na ni tuonete na ni turetikia na twina mwihoko na igoti ritu ati ni rigutuhe kihoto kiria kiagiriire makiria no twende kuona uma na kihoto ikithingatithio tondu gutari kihoto gutikoragwo na thayu koguo thayu wa bururi niguo kindu kiria kia bata uria ungiumana na kihoto koguo no twende kuona igoti rigituhe kihoto gana na cira uria uracirirwo na ni turageririe kuona tondu kungikorwo uici uiyagwo mbere-ini iyo na riu tondu ni teknology irahuthikire na gukimenyekana ni undu wa itua riria riatuitwo ni igoti ria mbere riria riatongeragio ni Justice Maraga rikiuga form 34A niyo irikoragwo igucagurana kuga ati hau niho arathire uici wothe uracokirio form 34A no riu ri tondu ni turonire na maundu maingi maria marathia na mbere ni turageririe kuona onio uria mekuona no matue itua ria kihoto cokera githurano no twende muno nigetha itua ria mukenya rionekane. Macio ni maoni maikari akaunti na Mombatha. Ndugu yangu, ningeomba ukaribia hapa kidogo na uanze na majina na pengine utueleze matarajio yako ni yapi, kwamba kuna uamuzi kwa jina Ilodienyo. Mimi ni mkazi wa Ziwa la Ng'ombe, eneo la Nyali. Matarajio yangu ni kupata ushindi. Na nikisema kupata ushindi, sisi ni watu wazima katika Kenya na tumeona kule nyuma vile mambo iko. Na kwa hivi leo tuko na watu wa Supreme Court wakiongozwa na Madam Martha Koome. Kitu ningependa ifanyike leo ni kuwa katika kipengele 80 kifungu 4 inasema iwapo chairman amepatikana na makosa na hajahusisha makamishina wengine, hiyo ni article 80 kifungu 4, yule mshindi apewe nafasi yake, apewe kama president wa Jamhuri wa Kenya leo. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine uko na usemi kwa dakika chache ili tuwe tukirudisha kule studio. Na usemi kidogo tu. Mimi hope yangu, kimawazo yangu, naona kwamba election ambayo ilifanyika tarehe 9 itakuwa nullified. Because kama itakuwa nullified, then any commissioner ambayo itaangalia uchaguzi next time atakuwa dictator kwa the rest. So I see that one is also effect ambao iko. Because kwa court tunafanya reference. So that's the first. The second of that is that we need election where the other party and another party can get free. So we go for a rerun and we go for a fresh election. Watu wa Kenya wachague yule kuongoza mbona. Asante sana. Mwiroreri wa Kameme TV, macio ni mawoni ma aikari ya kaunti no ya Mombatha
o mundu akiuga uria hihi meciria make na uria hihi uria arakoretwo akirumanirira na cira ucio igoti-ini. No Gaturu kohoro ni riria igoti riri rigukorwo rigiikara thi na kurekereria itua riao, na uguo thutha wa itua ria igoti riri no tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa uria maundu marathie na mbere thiini wa kaunti ino ya Mombatha, na hihi muingi wa kaunti ya Mombatha ugukorwo na ugi uriku. Nongari wa Kamau utangikorwo na kiuria Njokie Mwaro kuri we wiku ritwa ria wa Gathungu. Ndegwa nĩ ngatho kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ magĩtariĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. No kĩririkane witũ nĩ gũgĩeterera ti gũgĩtua cira, nĩ amu cira ũgĩkĩrĩ nene. Reke rĩu tũnyitane na wakiri kiugo kĩa mũico nĩgetha ndona kũrĩa ũguo mwena wa Milimani mĩhang'o nĩ yagĩkĩambĩrĩria. Mawakiri matiganĩte nĩ magĩkĩambia gũgĩkinya mwena ũcio meharĩria-inĩ ma gũthikĩrĩria itua rĩa majaji aya mũgwanja kana acirithania aya mũgwanja. Mbica icio ũragĩkĩona thĩinĩ wa karavisheni yaku nĩ igoti-inĩ rĩa Milimani. No kĩririkane tũragĩkiuga igoti-inĩ rĩa Milimani no ti igoti-inĩ itũgĩru, nĩ amu kũrĩa mwena wa Milimani nĩkuo kũragĩkĩrĩ ciikaro cia ihinda cia majaji aya mũgwanja. Wakiri hihi kiugo kĩa mũico na aretana kũrĩ mũingĩ, nĩ amu thayũ nĩguo gĩkĩrĩ wa bata gũtegũkĩmakania itua rĩrĩa rĩkũrekererio ũmũthĩ. Ona no njugire ũguo iga thayũ peace nĩguo tũkwenda. I'm happy both the candidate acio marakerie rina bemo na igire ndiraiguire ira nĩ mara kũrĩa mararĩ ciũngano itiganĩte marahunjirie thayũ. Ndĩraigua andũ a makanitha, andũ a media ketuge tũkwenda thayũ tondũ gũtirĩ tũkwenda wĩka as a country tũtarĩ na thayũ. Ũrĩa igoti rĩkuga tondũ nĩrĩo tũkĩhete gĩtĩo na nĩ twahĩtũkire constitution ĩyo nĩguo tũgwathĩka. Mangiuga mone kwarĩ na mũcindi na nĩrĩrwo na mũige na maheane judgment egũkũrĩa president wa andũ othe. Na ũrĩa tũrera andũ ogo nĩ mwena wanyu ũkũndikĩrio nĩ wacinda, tiga ningĩ gũkena tũrenda Kinyũke ndagũikia mũndũ ũcio ũngĩkara maitho tondũ na Kenya andũ maraikania twara maitho gũkũ ng'enda-inĩ cia itiganĩte. Ogo tondũ ndũĩ gũkũ ũrakora Kenya family ĩmwe ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũ mũciaranĩirwo nake kana nĩ mũciari waku mũrĩkirie kũra kũndũ gũtiganĩte. Koguo reke tũtige gwĩka ũrĩa tũmenye ithuothe twĩ Kenyans, mũndũ ũcio ũkũrĩa president witũ na mũndũ ũcio nocio ũracindirwo ara exercise democratic rights na wandi ũgo nĩ mũndũ tarĩ ũgo tarĩ kũrĩa andũ tiga gwĩka ũrĩa don't over celebrate. Wake Njoke gĩcokerie Kenyans ngatho gũkorwo maigĩte thayũ so far before gĩthurano, hĩndĩ ya gĩthurano ona after gĩthurano. Kwa njuge na inyuĩ media thikĩmũcokerie ngatho nyambĩrĩirie nawe na management ya Kameme na kuona kamweke ta gaka nĩgetha tũhote kwarĩria Kenyans. Nĩ wega tondũ kwaragĩrio kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana na kwĩragwo kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri gwĩkĩte atĩa andũ acio kĩgĩa na mũthenya mwega mũgĩthĩre the rest of the day. Na nĩ njũĩ no tũgũkĩmenya nĩgetha Kenyans makĩmenye ũrĩa Supreme Judges mekuga na tũcokerie mũndũ gwĩtwo Martha Koome. Ndikana nĩ mũrakiuga 21st century ĩno nĩ ya atumia. No nĩ igoti rĩu kinya gũtiarĩ na tension, nĩ ũkona nĩ arahota gwĩka ũrĩa was a lot of mother arabu nake guide kinya mawakiri fellow judges. Nĩ mũtumia tũhete gĩtĩo mũno na history njega mũno na aingĩ tu nĩ twakenire mũno rĩrĩa atuĩkire president wa Supreme Court. Nĩ tuone mũtumia capable, nĩ akoretwo akĩrũĩra Kenya activism, nĩ akoretwo wakiri mwega, nĩ akoretwo nĩ akoretwo kũndũ gũtiganĩte. Koguo nĩ mũndũ tũrahope na akigaidi majaji maya makiheana judgment nĩ tũkuona jaji na fair nĩ tũkuona judgment na fairness na kĩhoto. Okay, nĩ ngatho mũno makĩria wakiri. No na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ gwĩtĩkĩra gũka gwĩtarĩria mũroreri wa Kameme TV maũndũ matiganĩte makĩgiĩ watho. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ndagĩka rĩu tũragĩtara ũkĩririkane mĩhang'o ya kũrekereria itua rĩrĩ ragĩkĩhũrwo cabi kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa thita. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ thaa 5:44 na kuo mĩhang'o kũrĩa mwena wa Milimani no agĩkĩona nĩ agĩkĩambia gũgĩkĩingĩha tita hau kabere kũrĩa gwĩkiuma no horeru. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩona mawakiri a mĩena ĩtiganĩte makĩrĩkia gwĩkinyia thĩinĩ wa igoti rĩrĩ.
Hihi gũka gwĩthikĩrĩria matua marĩa megũkĩrekererio nĩ majaji aya mũgwanja. No kĩririkane hihi matua ma ũmũthĩ kana mĩhang'o ya ũmũthĩ igoti-inĩ rĩrĩ gũkorwo ĩkĩrĩ na ngũrani oro hanini tu na ũrĩa maũndũ magĩkĩrĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya mwaka wa 2017. Nĩ kũririkana hĩndĩ ya cira wa mwaka wa 2017 majaji magĩkĩrĩ atandatũ. Nĩ kũririkana gwĩkĩrĩ na jaji kana mũcirithania Spokin Wanjala ndagĩkĩrĩ ho no kwa ihinda rĩrĩ tũragĩkiuga nĩ full bench majaji othe mũgwanja a igoti rĩrĩ rĩtũgĩrwo togora gĩkĩona mĩhang'o nĩ yagĩkĩambĩrĩria na o torĩa tũgĩkoretwo tũgĩkĩona thĩinĩ wa ciikaro iria tabanĩtio nĩ majaji aya cia gũthikĩrĩria macira nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩona ũndũ wa mwanya mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ gũkĩiga mathaa magĩkiuga nĩ thaa ithatũ tũgĩkorwo tũgĩkĩona matikoretwo magĩkĩrio na ndagĩka ũguo na ũmũthĩ tũragĩkĩoka thaa thita iria magĩkiugire kũringana na mũtaratara wao ũguo nĩguo maũndũ magĩkorwo magĩkĩhanĩka na magĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria thaa thita. Otogora gĩkĩona hau nĩ mawakiri magĩteretanga mawakiri a kuma mwena wa IEBC mawakiri arĩa maragĩkĩrũgamĩrĩire atongoria ngwatanĩro gĩa Azimio ũndũ ũmwe na mawakiri arĩa maragĩkĩrũgamĩrĩire President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua. No kĩririkane gũkĩrĩ na mawakiri angĩ maragĩkĩrũgamĩrĩire andũ na ikundi igĩtiganĩte arĩa maragĩkĩrĩ thĩinĩ wa cira ũyũ gũkũ gwa Kameme TV tũgĩkĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe wona mĩhang'o ĩno yagĩkĩambĩrĩria hatigĩkĩrĩ nganja tũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũthikĩrĩrie oro hanini tu marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. Ko nĩ mwena wa Milimani ciikaro cia ihinda cia igoti rĩtũgĩru kũrĩa ndagĩka oro yothe kwambĩrĩria rĩu nĩ tũgĩtanyĩte gwĩkĩona majaji mũgwanja a igoti rĩrĩ magĩkinyia mwena ũcio nĩgetha makirekererie itua rĩao rĩa mũthia rĩgiĩ cira wa gĩthurano kana macira marĩa maragĩkĩhandĩtwo makĩgemainie na gĩthurano kĩnene. Hau kabere mũroreri wa Kameme TV nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩona mawakiri matiganĩte. Nĩ twagĩkĩona Professor Gĩthumo Muigai aragĩkĩrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC. Nĩ twakorwo tũgĩkĩona wakiri George Oraro arakĩrũgamĩrĩire AG kana Attorney General. Anaho nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩona Professor Kithure Kindiki aragĩkĩrĩ mwena wa President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto. Na mawakiri angĩ arĩa magĩthiĩte na mbere gwĩkinyia mwena ũyũ magĩetereire majaji mũgwanja a igoti rĩrĩ tũgĩru. No tũgũda ũtarĩria hau kabere ũkĩririkane ũmũthĩ tũragĩkiuga nĩ full bench kana nĩ majaji othe mũgwanja mũgarũ na mwaka wa 2017 rĩa twagĩkĩonire jaji ũmwe ndagĩkĩrĩ ho Spokin Wanjala nĩ ũkũririkana akĩrigitagĩrwo nja wa bũrũri. No ũmũthĩ nĩ majaji othe mũgwanja magĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ itua rĩgĩthiĩte na mbere gũgĩetererwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ a Kenya. No kĩririkane gũkĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa makorwo magĩkĩhutĩrĩrio na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbere
muthi wa mwambĩrĩrio kiumia kĩhĩtũku kĩrĩa gĩakĩhũthĩkire kwarĩra mĩtaratara ngũrani ĩgiĩ ikaro rĩa cia gũthikĩrĩria cira ũyũ ciũkorwo cigĩtabanio. Mũcirithania mũnene Martha Koome na ũrĩa nowe president wa igoti rĩa Supreme nekorwo agĩkiuga maũndũ kenda nĩ megũkorwo magĩkĩmũrĩka na njĩra nene, kana ciũria kenda nĩcio megũkorwo magĩcokia ũmũthĩ. Ũguo tũkorwo tũgĩkĩigua oro kĩũria, oro ndeto kana oro kĩũria gĩkorwo gĩkĩheo ũritũ na magĩkorwo magĩkĩheana anja yakĩo, na mamwe ma maũndũ macio tũgũtarĩrio nĩ wakiri Mbũrũ Macua ni hamwe na ũhũthĩri wa mĩtambo kana mĩtambo ĩrĩa yakĩhũthĩkire nĩ yagĩkinyanĩirie ikĩro kana nĩ yagĩthogirwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Gũkĩrĩ na kĩũria gĩa kana President Mũthure William Ruto ũrĩa wagĩkĩanĩrĩirwo ta mũhotani nĩ ahotire gwĩkĩmatha kura gĩcunjĩ kĩa 50 kuongerera 1 harĩ 100. Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ gũkorwo gĩgĩcokio gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Nĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria wona majaji aya magĩkĩrĩkia gwĩkinyia thĩinĩ wa igoti rĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũrori wa Kameme TV twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tu nĩgetha twagĩcokereria ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia igoti-inĩ rĩa Milimani.